wa mwiri koguo githomo gia tutambi ri ni kinene uguo drug abuse to kuri ithuĩ ati wina urahuthira ndawa itari cia kurigita ona no gukorwo na iyo ta rĩu nĩtuga pest icio cia pest management kuri mimera ni uku abuse kuri mimera ni uku abuse hari mumera no hari o mundu tondu ta we no ngurehera itunda kana umuthi thie mugunda ngurutire kabici kana thukuma na nĩ nguhurite ndawa kiroko we ndoka ndakurehera wathambia ndawa iguru eciria ni yathera na rĩngĩ ndawa ĩyo ĩrĩa hũrire rĩ ĩingĩraga system-inĩ na ndĩrĩ rani na matuko marĩa metĩkĩrĩte gũthira koguo gũkora ndawa ĩyo ũrĩa hũrire gatambi rĩ nayo noguo wamĩka atĩa wa mĩrĩa rĩu nĩ ũrĩkoraga nĩ nginya mathĩna ma mwĩrĩ mathĩna maingĩ marĩa tũrakora thikũ ici nĩ ũndũ wa ũtũmĩri mũru wa ndawa cia mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno. Yes. Haya tukiaria horo wa tĩri rĩ tĩri nĩ njũĩ imera nĩ itiganaga tondu nĩ njũĩ tukikona kimera kimwe no tukore mini ugicenjetie wagwo tĩri ogwo nĩ guthima maita maigana hihi mwaka kana thiini wa kimera na oho rĩ rĩu rĩrĩa wakora ta rĩu wathi nĩ wathimwo wakora gũtirĩ calcium wakora gũtirĩ magnesium nĩ kũrĩ hasa indo cia kuongerera madini mau thĩinĩ wa tĩri. Yes, of course kwĩna cio. The moment wathima tĩri waku na wa identify tĩri waku wina lack of some micronutrients we have something we call rhymes. Rhyme. Sitago agricultural rhyme. Okay. Yeah. Tiso to device amurimi ekire ki tĩri-inĩ mugunda wake. Okay. Rĩrĩa gwĩna riũa utaurĩte agacoka agacipa tĩri ugatukana na rhyme wacoka gukaura. And we are talking of wekira rhyme you are supposed to take 2 to 3 weeks utarimite kindu kingi utahandite riu kana utekirite kindu koguo 2 to 3 tĩri waku utakuhuruka uhuruke hau ugucie rhyme kahora. Yes. Okay. Yeah. Haya tĩri uguthima maita maigana thiini wa mwaka tĩri utumaga once per season. Season ni kumaanisha atĩrĩrĩ let's assume you are doing maize. No wahanda mbembe ciaku mbembe like in some parts mbembe cihandagwo maybe twice a year. Okay. Nĩ kumaanisha ugithi kuhanda mbembe yaku in the beginning of the kimera kia April. So nĩ ũbati uthime tĩri waku at the moment so ũbati guthima tĩri ũcio in March nigetha umenye kĩrĩa tĩri waku ũgũbatara mbere yo handite mbembe iriku ciaku utwarire andu aya metagwo mathimaga tĩri ta crop nanta or others magurehere result ciaku nigetha wikire rhyme kana kĩrĩa gĩothe gĩgũbatarĩkana ucoke rĩu kumania na hau uhande mbembe ndũgĩcoka rĩu season yathira ndũgũkĩgetha wacoka mũgũnda rĩ komwe ndũgacokia mbembe no nginya wike kĩndũ taga crop rotation uthiũrũrũki uhande kĩndũ kĩngĩ. Yes, no cokie nyanya. Ucoka rĩu uthime nyanya, uthime tĩri nĩ ũndũ wa kuhanda nyanya. Wone kĩrĩa nyanya kĩrabatara tĩri ũcio nĩgetha nyanya ĩkorwo ĩgĩkũra wega. Yes. Koguo nĩ wĩra to kũhanda tu. Aya, na rĩu tũkĩaria ũhoro wa ndawa icio rĩ nĩ kũrĩ herbicide na pesticide icio nĩndarikana tũgĩthoma primary gũtũtarĩria nĩicangagĩra hihi ona gũkorwo madini ma magĩthira thĩinĩ wa tĩri ona na nĩkĩo mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ndĩgathũkie hihi tĩri. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kuongerera ũguo Shadrack akugaga rĩ kana hihi wagĩrĩirwo gũikara ihinda rĩigana atĩa. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ rĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ tũbangĩte kĩa Agitech kĩrĩa gĩakorwo mweri 8 na mweri 9 mweri tũthiĩte wa 9 na kũu nĩ ũgakora ataaramu aingĩ mũno tondũ he kaũndũ kangĩ tũkaga harĩ tĩri nĩ ũthiaga tĩri ũgĩkorwo nĩ ũnogaga onaguo. Yes, okay. Nĩ gũtũrwo handagwo ũgethagwo ĩgakorwo na fatigue kũnoga gwa tĩri na rĩu tĩri ũcio wĩ mũnogu rĩ no ũkore nĩ ũrageria kũũringĩrĩria no ũgakora gũtirĩ maciaro ũrakũhe. Rĩu nĩ ũgathiĩ woka gĩthomo kĩu rĩ nĩ ũgakora ataaramu arĩa makwĩraga ũrĩa amendaga tĩri kana tũthondekaga tĩri o ũcio o ũrĩa wahuanaga tene rĩ tũgacokia fertility ya tĩri ũrĩkũ. Koguo production itũ rĩ ũgakoraga o ũrĩa tũrenda kũgetha angĩkorwo ĩka ĩmwe tũrenda kũgetha ngũnia 38 kana 40 cia mbembe ono handite kimero gauka kimera iki kingi o ngunia icio 40 urenda ri no uri cigethaga ni undu wa soil amendment hari kiuria kiu wanjuria
nĩ ũkoraga ndawa ici rĩ, na nĩkĩo tũrauga gĩthomo kĩna bata na nĩkĩo idea ĩyo ya Agitech yokire nĩguo arĩmi tũke tũthome twathoma twagĩa na ũgĩ rĩ, twacoka o kũrĩa tumĩte rĩ, nĩ ũrĩkoraga nĩ tũrahota kũhũthĩra ũgĩ ũcio ũgũtũteithie. Harĩ ndawa ici rĩ, nĩ ũkoraga ndawa tũhũraga cia tĩri cia ria na cikoragwo na categories. Ria nĩrĩo rĩhũragwo herbicide. Nĩcio herbicide. To nĩguo. Class iyo ya ndawa tũciĩtaga herbicide cia kũnina ria. Na ciĩ irathi tofauti. Kũrĩ ndawa cihũragwo kaigua arĩmi makwĩra nĩ gũthũkia tĩri tondũ nĩ ĩroraga ria, no tuge ndawa ti tĩri ĩthũkagia. Tondũ nĩ ũkoraga ndawa ici rĩngĩ ona wacihũra rĩ, he mũtaratara ũrĩa ũheagwo gũcihũthĩra. Hũthĩra maĩ matheru matarĩ na tĩri, hũra gũtarĩ na ime, timing ũkerwo maũndũ ta mau. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ ndawa ĩno ĩkũgucio nĩ ria, mathangũ ma ria ĩtwarwo mĩri-inĩ. Yakinyio mĩrita-inĩ rĩ, yũmie mĩrita ĩrĩkũ? Ĩrĩa. Ĩcoke ria rĩu wone nĩ rĩambia gũkua. No effect harĩ tĩri rĩ, ũrĩkoraga ndĩrĩ na effect harĩ tĩri ũcio. Na nĩkĩo ũiguaga werwo hũthĩra maĩ matheru. Tondũ wekĩra maĩ mena gĩko rĩ, ũkoraga ũhoti wa ndawa ĩyo kũruta wĩra nĩ wanyihanyiha. Koguo rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ misinformation, gwakorwo tũtirĩ na information ya kũigana ya ũrĩa ndawa ici irutaga wĩra. Tondũ nĩ ũgũkora kũrĩ ingĩ o icio cia ria, ũrĩa ciĩkaga wĩra wacio rĩ, nĩ cihutagio mathangũ cikomia, no citithiaga tĩri-inĩ. Koguo mũrĩmi nĩ ekwenda amenye hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kũnina ria rĩu rĩ, nĩkĩ ndĩrenda kũhũthĩra na ngũhũthĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Na hau nĩ hokaga topic ĩno twĩtaga ya conservation agriculture. Minimal tillage. Tũtirenda gũthumbũra tĩri maita maingĩ. Rĩu ũrĩa twĩkaga hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo ũrahũthĩra ndawa. Ũgathiĩ ũkaenja marima maku ma mbembe okorwo nĩ mbembe ũrahanda. Ũgoka gwĩ ndawa ũkahũra citekũhutia tĩri na we ũtegũthiĩ na theci kũhutia tĩri ũrĩkũ. Na mũmera ũcio wakora nĩ ũrahota kũũmanage na ndawa ĩyo nginya ũkagetha. Ũtarĩ waingĩra na hũma kũ? Thĩinĩ wa mũgũnda waku. Na tũkĩaria ũhoro wa tĩri rĩ, kaingĩ nĩ tuona fine waiga indo ciĩtagwo lime cia kuongerera indo icio, no nĩ twĩkĩraga fertilizer na kaingĩ tũgĩkũra ithuĩ twĩkĩraga thumu, ndiũĩ kana thumu no hihi mũndũ wĩna mũgũnda mũnene rĩ, na ngĩkĩhota hihi gũkĩona thumu ũcio wothe. Na fertilizer rĩ, he iria iteithagĩrĩria na mũrĩmi aigua nĩ gũkorwo agĩthura atĩ gũtigĩrĩra kũmenya atĩ tĩri wakwa ũhana ũũ na ngũbatara fertilizer ĩno neno kana thumu ũyũ na ũyũ. Wa mbere rĩ, nĩ tũ-emphasize-aga mũrĩmi atekĩrĩte kĩndũ gĩothe mũgũnda wake ekĩre thumu. Either no ũkorwo wa ngũkũ kana wa ng'ombe kana wa mbũri. Thumu ũteithagia na rĩrĩ, nĩ ũteithagia tĩri ũgakorwo wĩ so fertile. Ũkanora tĩri ũgakorwo wĩ tĩri mũnoru. Arabu thumu nĩ ũrĩ tũ-insect, tũtambi, tũ-worms, tũkoragwo thumu-inĩ. The moment wekĩra thumu ũcoke ũcimbe rĩ, cikaurũka na kũrĩa ciothe cigakua cigatuĩka nutrients. Kumania na hau rĩ, o fertilizer nĩ ĩrĩ wĩra wayo. Okorwo ũrenda kũhanda nyanya rĩ, nĩ tũrĩ fertilizer ĩtagwo ya planting. Na planting rĩ, to planting, nĩ tũkorwo ithuĩ ta kambuni ya ETG rĩ, tũkĩte na fertilizer citagwo bread. Bread, that means fertilizer is a slow release fertilizer. Ĩreleasaga nutrients kahora he mũmera. Ũguo kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ wekĩra fertilizer ya planting na mũmera ũcio ũrabatara phosphorus at the moment, but the next 2 weeks rĩ, nĩ ũgabatara potassium, na fertilizer na potassium ndĩgakorwo yũrĩte, nĩ gakorwo na position kũrĩa fertilizer ĩrĩkũ, potassium ĩyo. Arabu ĩgakorwo ina trace element cio twĩtaga zinc, boron na magnesium. Na cio citeithagia uptake ya mũmera. Koguo wa mbere waiga nĩ twambe twĩkĩre thumu. Thumu nĩ organic, nĩ ũcio ndũrĩ na maũndũ maingĩ. Ũcio nĩ ũteithagia kũnorithia tĩri, to kũnorithia tĩri. Nĩguo. Acoka rĩu wagĩkĩra fertilizer ũkĩringana na kĩrĩa ũrakĩhanda. Twambaga tũkahanda, tũkorwo nĩ ta nyanya tũrahanda for example rĩ. Twahanda nyanya rĩ, tũmĩheaga thikũ 2-3 ĩkorwo yanyita tĩri-inĩ. Tũgoka tũgekĩra rĩu fertilizer ya planting. Tũkamĩhe 2 to 3 weeks. Tũgũcoka twĩkĩre top dressing. O fertilizer nĩ ĩrĩ wĩra wa ũrĩa ĩchangagĩra kĩ. Na nĩkĩo ta rĩu gĩthomo gĩkĩ twĩnakĩo coming month kũrĩa Agitech Mwea rĩ. Arĩmi nĩ magoka meyonere, tũkorwo twĩkĩrĩte demo boards na plots, tũkaboretaga na other companies. Tondũ ithuĩ tũtikĩendagia mbegũ rĩ, search rĩ. Tũkoka ta kambuni ya mbegũ tũka-collaborate nayo, magatũhe mbegũ, tũkahanda plot itũ, tũkahota kũhanda na fertilizer citũ, na tũgekĩra boards
ko murimi ne oka one fertilizer no nema irutaga wira u na ndamihuthira ne ngona maciaro mariku maya ne tuko twikirite boats nikio twiraga arimi othe uria kwahoteka ukai mwionere urimi mutikeragwo haya na tukeri horo wa ria ri tondu ndagitoko ni kuri ria na ni kuri ria tutambi kugo acio ni andu eri tofauti no ni mara affect mumera tena ri ndikani wewe igwa ni wa githunguri uo ni wonete urimi ni twamunyaga ria na moko of course mugunda munene ngihota gukimunya ria no nginya murimi ahuthire ni kuri njira ingi cia kunina ria tiga hiyo okuhura ndawa njira ni nyingi muno na nyongerere uguo Shadrack arauga kuri kiuria turagio muno ni arimi no huthire thumu wi woike na ngagetha ndage kuhuthira fertilizer na kiuria giki ni gikoragwo gikihuthu muno thumu ni mwega to niguo noragia na to thumu muhiu muhiu kwe mundu uguthie kiugo twetagirira thumu he nima ni uguthie wakora murimi aingira kiugo ahata gicoro giothe kia ng'ombe athie atwara mugunda nauga ni ekira thumu no ukore ona gicoro kiu na ni ugwati tondu ni kihiu kuo ni urikorwo na ni gucina miri murimi akauga thumu wake ni wekire atia na nikio turauga atiriri mweri 8 na mweri 9 ri tugathie Agitech kugo ona uria nyonaga rimwe murimi direct gicoro directly kuma kwa ng'ombe na nĩnjũĩ mwana ona ũguo kwa ng'ombe nĩ haha no gĩcoro kĩarekeirio mũgũnda ũguo nĩ hena ũgwati gwitũ na nĩguo twĩkaga no rĩ mũrĩmi mwega rĩ mũgĩ rĩ agĩthondekagĩra gacĩra harĩa kĩrĩgeraga ũgathiĩ ũgathondeka tarĩ irĩma harĩa kĩrĩthiaga storage atĩ gĩathiĩ gĩgaitwo ha no uko na karizava kangĩ hau harĩ kĩrĩa kĩraingĩra hĩndĩ ĩyo na harĩ kĩrĩa gĩa tene rĩu ũrĩa weka rĩ no wahe gĩcoro kĩu time kana thumu ũcio time kũhĩa wahĩa rĩ rĩu ũcio nĩguo ũrĩa twĩtaga thumu ũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ gũtwara mũgũnda ona ndarikana ona tukiruta tene rĩ ũrĩa twarutaga nĩ mwenjaga thumu kwa ng'ombe mwambaga kũigwo handũ ũgacokanĩrĩrio ũhĩa thumu ũhĩaga gwa kahinda kaigana atĩa kana gũkũringana nĩ kũringanaga na maũndũ maingĩ rĩera nĩ rĩringanaga tondũ ona rĩo kwĩna mbura na kwĩna riũa nĩ tofauti no rĩu kĩrĩa mũrĩmi onaga rĩ ũngĩkora thumu ũcio ũigĩte kahinda werĩ ũthiĩ ũhutie nĩ ũkoraga nginya nĩ ũramũmũthũka nĩ ũcenjirie nginya kara nĩ ũracenjia nĩ ĩrakuĩria tau no ũige kĩmera gĩkĩ ũkarĩma naguo kĩmera kĩrĩkũ kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte nĩ ũgakora thumu mũingĩ hau nĩ ũhĩte rĩu harĩ kĩũria gitũ rĩ kana nĩ wega gũtukania thumu na fertilizer nĩ harĩ bata tondũ thumu ũrĩa wĩkĩte rĩ wĩna element imwe no element imwe citirĩ thĩinĩ wa thumu na no mũhaka mũmera nĩ ũracienda nĩ ta kanage kanini nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũraigua nĩ karenda okorwo nĩ ta zinc nĩ karenda tũindo tũ micronutrients rĩu ũrĩa tĩri thumu wĩkaga rĩ nĩ ũrĩ nutrient imwe no ingĩ irio ndũrĩ na nĩkĩo fertilizer ciũkaga nĩguo irio iria thumu ũtarĩ nacio rĩ ukaheo ni fertilizer rĩu hau no kuongerera nguongagĩrĩra rĩu harĩ ndawa ici ũroria cia ona tũrĩ na ingĩ cia heho tondũ ndaigua auga herbicide insecticide tũrĩ na ingĩ twĩtaga cia heho fungicide ciĩtagwo fungicide ta rĩu ũguo ũraigua kwĩna gathano ũngĩthiĩ na gũkĩna rĩ ũthiĩ kũndũ guothe andũ no marauga heho kahũa nĩ gũitĩka karaitĩka nĩ ũndũ wa heho rĩu kũu nacio tũhũthagĩra ciamba koguo harĩ category ĩyo ona mĩmera nĩ hĩa nĩ mba orore ithuĩ tũhĩaga nĩ mba orĩa ũthiaga rĩngĩ onawe ũgekora haha gĩthithi rĩ nĩ ũnũkire ũkageria kwĩhaka vaseline tũmaguta tũngĩ hau ũguo nĩ ũndũ wa mba kana heho kũringana na ũrĩa andũ mamĩtaga no he ũtiganu wa mba na heho icio nĩ indo igĩrĩ tofauti rĩu nĩ ũkoraga harĩ category ĩyo na harĩ ona category ĩngĩ ya mũico ĩtagwo foliar feed koguo icio rĩu nĩcio system ya mĩmera in terms ya crop protection na to ndawa theri tũhũthagĩra nĩ twendaga kũhũthĩra integrated approach integrated nĩ mũtukanio wa ciothe nĩguo tũtikahũthĩre ningĩ ndawa nyingĩ tũkorwo nĩ ndawa twarĩa rĩu tũgeragia gũtukania ũhoro wa biological ũhoro wa cultural mechanical na nĩho kĩũria kĩu woria kana hingo ciothe no mũhaka tũgeka atĩa tũhũre ndawa nĩ ũkoraga nginya rĩmwe nĩ twĩkagĩra kĩndũ twĩtaga mulching nĩ ũkoya mahuti marĩa magĩrĩire rĩngĩ ũrarĩmĩte ũgoka ũkahumbĩra nayo mĩmera ĩyo nĩ suppressaga tũtambi tũmwe koguo ũgakorwo ũhũthĩri wa ndawa ũrĩa ũrahũthĩra rĩ
nĩ mũnini na nĩ kuonania nawe kĩrĩa ũrarĩa rĩ nĩ ũrongerera in terms ya health yaku nayo no ũramĩbacĩrĩra tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twenda gũthomithia andũ na arĩmi mũno mũthenya ũcio wa mweri 8 na mweri 9 tondũ tũgakorwo na stakeholders aingĩ mũno ta ithuĩ Green Life woka nĩ ũgatũkora gĩbanda gitũ kĩnene mũno na nĩ ũndũ wa stakeholders aya angĩ rĩ nĩkĩo twa encourage arĩmi tũkamera mũgoka mũtikanatĩre tondũ nĩ gĩthomo gĩa thikũ igĩrĩ gĩthomo kĩnene na tũrenda tũgateithĩka hau tũkiuma hau rĩ ona wewe gũkũ Nairobi no menya rĩngĩ mũndũ auga Nairobi icio nĩ irio cia andũ a gĩcagi no nyeni icio rĩ na matunda marĩa ũrauma rĩ marauma kũ magoka marigiti nĩguo na twari horo wa maĩ tondu tutingĩaria horo wa ũrĩmi tutige maĩ nja tondu na mũndũ akĩmatha kamũgũnda igaga nĩ kwenda maĩ nĩ kũhota kũrĩma rĩrĩ twĩkĩra tĩri witũ nĩ twaũbacĩrĩra nĩ twaũthima nĩ wekĩrĩrwo nutrients iria ũtarĩ nĩ woka na thumu waku nĩ woka na fertilizer gwacoka hihi gũgakiura kana maĩ marĩa ũrahũra hihi mahota gũthereria maũndũ maya maĩ mũgũnda-inĩ mũrĩmi agwo nĩ kũmahũthĩra na njĩra ihana atĩa gũtigĩrĩra atĩ matinakua kĩrĩa wekĩra tĩri-inĩ kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ngũcokeria kĩũria kĩu na rĩrĩ nĩ tũgĩte nyamũ twĩtaga fallow irrigation na nĩcio arĩmi aingĩ mahũthagĩra day to day no rĩu kũringana na ũhoti wa mũrĩmi kwĩ angĩ ma-prefer kũhũthĩra kĩndũ twĩtaga drip irrigation no twambie twarie ũhoro wa fallow irrigation rĩ ũngĩaga kũ-minimize fallow irrigation yaku wega atĩ ũrekĩra maĩ haha makahota kũ-move to another plants or another mũmera ũcio ũngĩ rĩ that means wekĩra maĩ mau harĩa okorwo nĩ wenjete basin ya harĩa ya mĩmera ĩtatũ maita maingĩ okorwo mĩmera ĩtatũ basins maĩ mau makorwo nĩ mekũ-move that means mũmera ũrĩa wĩ harĩa waha maĩ harĩa nutrients icio fertilizer ĩrĩa wekĩire harĩa nutrients icio cigũthama cithiĩ mũmera-inĩ ũrĩkũ ũkuo mũmera ũrĩa ndũgũtigwo nakĩ no okorwo nĩ maratherera magathiĩ nakũu gĩthaka-inĩ rĩ that means nutrients ciothe iria wekĩrire mũmera-inĩ ũrĩa nĩ ciathama na nĩ ciathiĩ na nĩ ciorĩra kũu gĩthaka-inĩ rĩu kũringana na ũhoti wa mũrĩmi nĩ tũgeria kũ-emphasize mũno mũrĩmi ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo drip irrigations rĩu agatatĩria harĩa gatatagia harĩa kahora na hatirĩ handũ maĩ mau mekũ-move kana okorwo kũhũthĩra fallow rĩ enje mũtaro wake wega ũndũ ahe maĩ mau mekũrita-inĩ ha nĩ megũikara hau na gũikara handũ hau nĩ ũndũ wa fertilizer ĩrĩa ũheire mũmera ũrĩa wĩ harĩa rĩ ndĩkũ tondũ ũkoraga andũ aingĩ marekĩra mĩtaro akahe maĩ harĩa magatherera magathiĩ haha magatherera finally maĩ mau makora kũ rũĩ na kũrĩa kĩanda magagĩtwara matiakĩũra fertilizer ndĩakĩũra na rĩu fertilizer ũgũthiĩ kũ yathi rũĩ na nĩ tũgũthiĩ gũkũria nyeki nakũ na kũrĩa na wewe bata na nyanya yaku ĩkĩ atĩ ĩmere wega rĩu gũcoka nduka-inĩ ningĩ ũgũre fertilizer ĩrĩkũ hau naho nĩ ũkora ningĩ mũrĩmi ambia kuga fertilizer yaku ndĩnaruta wĩra nĩkĩo tũramathomithia okorwo ta kũrĩa Mwea moka mũthenya wa mweri tũrorete nĩ magakora ũrĩa tũramera ũhoro wa fallow irrigation nĩguo na tukĩaria tondũ nĩguo etirĩ ũhoro wa kĩndũ gwĩtwo IPM integrated gũkorwo nĩ maũndũ ma mothe nĩ maratukana nĩgetha ningĩ ndũgagĩkĩre ndawa nyingĩ no nĩgetha tondũ ona marĩa matũrigicĩirie nĩ no part ya ũrĩmi tondũ ndũngĩkerora tĩri maĩ tuge magĩthiĩ kũ dispose kana gũkorwo indo ici igĩtigĩrĩra atĩ itinathũkia tondũ kaingĩ tuonaga na ndigwĩciria nĩ wega twekaga twacinaga container icio cia ndawa no arĩmi maguo nĩ gũtigate nĩ mamenyera marĩa matũrigicĩirie packet icio na maũndũ mau mangĩ mothe rĩ maguo nĩ kũmenyerera atĩa kũ dispose atĩa kenjuge nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu na haha nĩho tũthomithagia arĩmi na tũkamera wega ũmenye ũyũ nĩ thumu na kũiga oro ũguo ũtegũbacĩrĩra rĩ ona mwana no oke no ciana ũrĩa ciendete gũthaka nĩ gũkaga kora kamũkebe kau gathiĩ agekĩra tũmaĩ ũgakorwo ũrĩa makĩrugania ũrĩa twaruganagia tũrĩ anini rĩ ũgakorwo nginya nĩ maranyua kĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩ ũrahũrĩrwo thimũ wĩ wĩra-inĩ ũkerwo mwana nĩ ekire emergency nĩ ũkire rĩu rĩu ũkambia kũhũgũya rĩu nĩ twĩraga mũrĩmi nĩ wega tũkarora kĩndũ twĩtaga disposal atĩ ndawa ĩno wahũthĩra rĩ ũramĩte atĩa na nĩho tuga nĩ twendaga ũthiĩ wenje no wethe handũ mũgũnda handũ heithĩte wenje irima iriku irima rĩu rĩ nĩ rĩa kũ dispose o ndawa yothe wahũthĩra rĩ ũgathiĩ ũkamĩ dispose ha it is like a collection center ya kũrogota mĩkebe ĩyo yothe ũgathiĩ ũkĩmĩikagia ha hĩndĩ ũrĩa weka rĩ ĩyo gũ spread mĩkebe ĩyo yothe mũgũnda-inĩ na thumu ũcio wothe rĩ
no wa minimize nyamu iriku riu no ngikauga muthenya umwe ni ukumicina ri no na ihandu hamwe no ucina ugacina at the same time ni undu uguo auga maria maturigiceirie ni twa encourage arimi muno tondu muno urore kiria turarorereria ri hari maundu maya mothe ri no ngirwa nginya mutaratara wa thirikari ri niguo wothe roka kanyita na food security uguo niguo mothe maroka manyitanite na umenyereri wa environment uguo ni kuonania turi uri murimi ri ni wega kimera gioka kia mbura ri kana uguo turero horo wa mai ri angiko nginya ni uhandi wa miti ri to tu kuhura dawa kana kurima o irio cia kuria ni wega no hande miti ona ngo ni kurigiceria mugunda waku kana kugayania na miti iyo ya matunda ona no ikire miti ya matunda kuo ni uragia income ya matunda na no uragia income ya uri ureka ri ni ura conserve ni uramenyerera maria maturigiceirie riera riria urahihia kiria kirauma ho na riu urikoraga nginya environment yo ni friendly guikara koguo nikio turera murimi ni wega o tugikama ya mothe tiga kuga wira ta wa kuhanda miti no wa thirikari ni jukumu itu ithuothe ni jukumu itu ithuothe tugerie kuhanda miti ya matunda kana miti ino ingi na tondu tu hau ha miti ri ni kuringanaga ni miti ri kwira handa tondu kaingi ni tuona he miti tweragwo ti mwega uyu ni unyua mai muno ni ukunina koguo ona no miti ri urahanda ni ramata muno na nikio turera arimi tondu kuria tugako nginya andu agroforestry agitech tugakona andu a thirikari ministry tugakona andu regulatory bodies ici ci to regulate dawa na maundu maya mangi mothe kio turera arimi turama encourage muno matikana githomo kiu ni gia thiku cigana ni gia thiku igiri na tukeria horo wa mimera tondu haria ugire mundu akihanda ri ukahariria tiri waku mbere kurarwa kuhanda mbembe no ni tuonaga kuria kaingi na ni njue ni mwono arimi matukanagia irio you know tari ukahanda waru na hihi na mboco tuona ni turahanda mboco gatagati ka itagwati akahwa ikana kahwa-ini riu hau naho ri tiri ucio ukurigitwo the same na tiri urahandwo kindu gika ni uranyita ini ndu wa murimi hihi na ndio kana undu ucio ni witikiritio gutukania irio na ni irio rikwagwo ni kuhanda na iriku hau bagweta ha kahwa niguo kahwa ni heavy feeder heavy feeder ni kuga ni ka consume a lot of nutrients kuma gwitiri aha so we are not advising farmers kurima hakuhi na kahwa kana mugunda-ini wina kahwa gatagati tondu fertilizer wekira no muri wa kihothia about I don't know how many ni muriku okay uthia na the few tuti advise arimi kurima gatagati wa kahwa on the other hand ucio habauga bagwetwo horo wa gutukania urimi no urime mbembe na mboco all those are serious cereal no weke hamwe on the other hand no urime nyanya no coke uthiurukirie mugunda waku na mbembe ingingira handu ha muthurio hanini ri wathiurukiria na mbembe ri ni iteithagia insect kuingira ku kind of fence wekira riu uguo twauga no urime cereals si hamwe tondu mboco ndibataraga a lot of nutrients gukura but mbembe ni irabatara riu mbembe ugwikira haria wikiraga kama kawaida no mboco ri you just need to do some foliars icio muthuri we kugaga ya go spray mathangu yeah huo ni gukuringana na kiria urahanda nikio nduguthi kurima nyanya kahwa-ini ndukugetha ndukigetha ni loss ni ruthi na loss ni ukugetha but you make a lot of loss by the end of the day niguo nikihe undu ungitua kurora uguo kiuria kiu wa muria thiku ici ri migunda toire ku ya kurima we ni gukiringana ni na arimi matigetie tau migunda Kiambu iko ya kurima Kiambu ni tuninite no ni migunda ni mithiru na nikio ndoka ya gukire na mugunda nikio ndoka hari kiuria giaku kiu kia mixed cropping gutukania na to gutukania nginya irio theri riu thiku ici urakora ni undu wa migunda kunyiha ri unyihu wa migunda ri na no muhaka to maximize production ri wathi ugabangira mugunda ucio waku wega kamenya thina no njakire ng'ombe iguru njakire nguku kuria iguru na ningaikare kuo riu ugakora wa nyamo teknology iria ciekuo ri tondu riu warega gwika uguo ri ugugithii guikara ku that's true kuo no mwaka to maximize land iria i available the arable iria iho ya kurima to maximize neno ya riu ukire mu ni gwibanga ri
nĩ ũkumĩra Rono na kundu nyeni irahandwo riu kundu irathie round makũnia-inĩ taĩri-inĩ cigekĩrwo tĩri ũgoka mweri 8 na mweri 9 tũngĩthomithia gĩothe ona no ũrege gũka ũgoka tondũ magegania maya mothe rĩ nĩ ũkamakora kũrĩa Agitech niguo ona tukirikire tondu kuri gitwararikia ri urimi riu ni tukwenda tucenjerie ni uthiite na mbere ugicenjagia kuguo murimi niguo ni gukorwo akirora uria maundu maracenjia gutigira ati ni twagia irio na irio njega na irio tukuria gwa kahinda ni hena bata muno na ngoda Shadrack akĩambia comment harĩ ndeto ĩyo niguo ona tukirikiriria niguo uhoro wa uria murimi guo ni gukorwo agitwarana na uria mahinda maracenjia no nginya twe na mahinda uria marathie to taru nie ngererwo ri ndakoraga aciari itu marimaga na DAP niguo 17 NPK 23 na ru kambuni nĩ ikoretwo igĩũkana a way of new farming strategy mauka na fertilizer slow release fertilizers sina NPK but they have another trace element thini wacio ya no nginya murimi akorwo agithina new technology of farming nigetha akorwo akicemania na maciaro maria arabatara mumera-inĩ wake niguo nitukigerwo ndoje guturikanie hihi githomo kiu kwa gikorwo nigetha mundu kire interested agikorwo akimenya uria angikihota kunyitanira na inyuĩ niguo harĩ njĩra nyingĩ no ngiugaga ũguo rĩ he kaũndũ itekwendaga gũtigana thutha tondũ nĩ gakoretwo ho nginya ithuĩ tũkĩrerwo ta rĩu ndiũĩ thukuru ĩrĩa wathomagĩra rĩ ũngĩahĩtirie rĩ punishment weragwo atĩa ũkena mũhu gwanyu mweragwo ũkena mũhu kaũndũ kangĩ gathianĩta karĩkũ kangĩ mũhu nĩguo ndaririkana gĩbũyũ kĩa maĩ mũtiayo gũbanga mũgatũgũte kana icembe mũkarĩme hau habanga tũtiakinyĩte banga nyonaga andũ arĩa maheagwo rũrĩa gwa cibũ meka mahĩtia ithuĩ twĩragwo tũkue mũhu na maĩ gwitũ nĩ twaheagwo nginya thururu ũkarĩme ũthiĩ ũkarĩme nĩ ta punishment rĩu ũmenye ĩyo nĩ culture yaingĩrire meciria-inĩ ma ciana nyingĩ mũno atĩ ũrĩmi nĩ mũũru nĩ punishment kuona mũndũ ũcio ũrakora nginya agĩthiĩ thukuru rĩ ndarenda gũthoma ngirigaca tondũ arauga ũrĩmi nĩkĩ nĩ punishment harĩ that mindset nĩyo nĩwe tũbĩte tũgĩe na mathĩna maingĩ mũno tondũ rĩu ũrathiĩ ũgakora nginya graduate arĩa marauma thikũ ici rĩ ũngĩka your survey uringithanie maybe na other courses nĩ gũkora mũndũ wĩkĩte ũhoro wa ũrĩmi rĩ mũndũ ũcio nĩ arahota kũingĩra wĩra-inĩ na haraka mũno na akahota gũteithĩka koguo tũkĩrĩkia tũrauga mweri 8 na mweri 9 mũgoka kũrĩa Mwea Agitech nĩ mũgatũkora kuo ithuĩ ta Green Life nĩ tũgakorwo na gĩbanda kĩnene mũno nĩ ngwendaga kũ encourage mũrĩmi wothe no athiĩ kũrĩ App Store na download our app ya Green Life nĩ ũkũmĩkora kũu kana hũre nĩ tũrĩ USSD code *431# na ciũria ciothe mũkwenda rĩ tũkamũcokeria na harĩ namba ya thimũ tondũ ndĩramenya nĩ gũkũhũrwo thimũ tũkĩũrio direction ngwendaga kũheana namba ya mũndũ twĩtaga Mwangi Gĩtahi 0795 125 886 na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 210 416 wajita Njoroge rĩ nĩ ngwĩtĩka asanteni sana mathaa maitu mathiĩte mũno makĩria no nĩ njũĩ arĩmi nĩ magagĩteithĩka asante nĩguo mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua ũrĩmi ti kũherithio ũrĩmi angĩkorwo ona gũkĩrĩ na mĩeke kũu kũrĩ mũndũ we ũrathiĩ kũrĩa campus ũgagĩthomera no ũgĩthomere maũndũ ma ũrĩmi no ũkorwo ũgĩteithĩka mũno makĩria tuguo twakĩrwo mũrĩmi tugerie gũcenjania kana gũgarũrania na ũrĩa maũndũ marakĩgariũra hau no tũgwĩkĩra gaturumo ga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ngatho kũrĩ timu itũ nĩ gũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩgĩko na kũregenia itũ othe na niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ndagĩkũmemerekeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo tukarokanĩra mũthenya wa rũciũ wa Wednesday tarĩki 16 no ũkorwo na mũthenya mwega ũtinde wega ũrore magũkumia na Ngai enda tukonana mũthenya wa rũciũ yana mũthenya mwega.